o mundu ikia na thimu ni ndi haha kurora nigetha arĩa makahota kwandĩka kĩrĩa kĩaingĩra nĩtuĩ andũ a Ngai ũguo nĩ mũramenya nĩ harambĩ ya mũrimũ mũtigwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ harĩ ũguo rĩmwe Bruce Springs andũ makĩenda kwĩyo kuonania ũrĩa maheana ũkona mũndũ aheana ngiri agacoka agathiĩ akarenditi tondũ kwenditi nĩ kaũndũ kahũthũ akongerera na akĩongerera magana mana aya ndiaria ciao nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte asante sana ũyũ nake tamo kũgwa Kamau nake nĩokera ciringi ngiri ng'ima mũringĩre ikarũhĩ kega make maitũ ũyũ ongerera ciringi magana merĩ na nĩmona tũtiraria Ngai nĩwe tũrabatara milioni 8 na nĩekũheana mũkamũringĩra karũhĩ kega nake nyina wa Ngaruya mũnini kana mũnene ciringi magana 5 mũringĩre karũhĩ kega nĩnjũĩ kairĩtu gasisa ka Ngaruya ciringi magana 5 nĩkuongerera mũtikangana icio cirongererwo igũrũ rĩa ngiri icio 55 ũguo andũ acio nĩ maruta wĩra mwega nake brother ya Ngaruya ciringi ngiri ng'ima cianyu nĩ ũndũ ũrĩa mahinda makĩhana. Asante sana. Na ndamũteithia mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa. Thank you. Asante. Family ya Ngaruya na MC na ageni othe tũkĩte Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe no rĩngate no rĩngĩra so ndĩrenda kũhe andũ aya me haha magĩithanie coke tũrute contribution Paul asante. Tuliega. Bwana asifiwe sana. Amen. Habari tuone Paul Castel Mwajiri na Ngaruya Mwata na tumekuja hapa ile kidogo na ile kubwa tushikanishe yote pamoja ili tuweze kutekeleza hiyo wajibu ambaye Mungu ametupa. Asante sana. Asante sana. God bless you. God bless you. Atapatila ngelo. Nete ndone tia tomo ni kitu ngini kaigwa nyile tu. Mimi ndo ndio muno nitabuli ni nani na polite kula wazi ya mheshimiwa mutahikawe. Mungu anendo anenea leo. Amita. Twatige umudada rogo twatige milioni 5 tondũ nĩ tũcia andũ a Ngai. Ũrĩa nĩ Ngai tũrũe. Twathi mũno wa kahora. Oguo Ngai tũtũteithie. Oke begitu ya boleh. Yang dimungkin ide nunggu lagi. Na tene no bri. Sio de si haho musia to ya. Nuke mo na makeruta. Ne kireria. Ikano nitare. Kireo na makeruta. Ne wo kireria. Na misamuli ya kire hori. No ni taishi sio deka. Wani ta tikokimu. Tikokimu kireto. Tuko kumikire kwa ya kidiji. Leo ndio bija tuareje. Ndio mupange ku. Tunamenya nisha Mungu. Asante. Ndio na your friend Caesar. Ni kole ya hati na leo ile. Na pati ile. Asante. Kiko mahuleka wikega. Ni bwana wewe yuko mtoto wa honorable na CSO wetu sisi Kariuki. Na yeye ndo manapia. Hapo ndio sisi kitu. Nigera kwa kwa. Ndio sana. Ndio ndio kuvuka. Ni alivyohale ni wana kikoni. Hayo. Ungaleta hale. Peke yao wamekao wao dawa wao kwa alivyo kikoni. Na karanga wao tunashia. Ndio kwa hiyo ndio tunatoa. Leta. Na sio kitu sio kitu. Yes. Na itu siamukira na kanto etikira ikuruga tikata yake ikoyo. Kuna hale hiyo. Tumapire dipire. Ni kundehera tamati ya 40 Ngaruya. Niĩ ndigĩdaga kuona anga mahau nĩ ekũnyitagĩrĩra mũno. Na gĩtũmi kĩu Nĩ harĩ andũ a Ngaruya. He's one of my friends. Na
have to support him. Na mwenyewe kwa Asante. Madaregea muno. Madaregea muno bese di onne e ko makara kanya ko. Dali. Para na do kanya ha ko. Nadama wata maomba stairs. Nia hekalu ya junior kana lea mambo hekalu ya junior ngiri 50 hatitoe kama no leke itakania o hadini beta atongoria beta yake director moju wa rwende ongerera cigithiriye karigiro karohinde njega tuko na pasameri na no mwini ciringi 1000 ni hega ona katagwo Miriam wa Mugongo na nitũrandastand ona kwa watu magana merĩ kana matano nitũrandastand maũndũ make makiri marehanda wega na twĩna igongona rĩa kĩnene mũno rĩa agatiwe na mbere wĩkĩra namba-inĩ yaku ndanekĩra namba-inĩ ĩno ciĩ namba-inĩ yaku nĩwe twete ici ndekũmenyete agĩkĩra hau 20,000 mũingĩrio wega ciringi 20 onake tagwo Lucy Ng'ang'a nĩndĩmonaga kũrĩa nene na ngaru ya junior mekĩra ũrikũ magĩtwĩra maũndũ na tũkamandĩkĩra ciringi 5,000 mũingĩrĩka wĩkega kanti mwĩciria wewe ndikuona gũkĩrĩra hau no tondũ wagĩũkĩra nĩ hega tondũ no mũini mũhecimiwa onake mũhecimiwa mbia ciake cioka thimũ-inĩ yaku ngaru ya mwĩcimiwa Gathee wa Njeri ekĩra ciringi 10,000 mũhũrĩre igũrũ wega nĩtũtũ wa kũndai thati na nĩ hega mũno hathiĩte ũguo hathiĩte ũkamwĩcimiwa Gathee wa Njeri na tũrora tũgũthiĩ kũmũndai no ndio gĩtwatigĩrĩra gũkũ ĩkabana mwĩcimiwa ndekwenda gũkũka ici kwenda gũtwathiĩ twaria no gĩũke nĩoke haya ona mũndũ ũngĩ hatija mũndũ ũngĩ nĩingĩ mũno hecimiwa ahecimiwa nĩingĩ na wĩtĩkĩrie mwĩcimiwa mũramani ũrũgamĩte hau ũhe kanya gakũgeithia wĩtĩkĩrie tu tũgũthiĩte mũno mũrĩkarĩkĩra ya bonidi dayo me kwa gugu but nikuhe ndacokia ngatho Karu is a very good friend of mine twarnagite aria moe na we are prayerful tondũ tũmbeca really let us pray for the mom and other families out there that are facing situations of this nature because it's not only one family, there are a lot of families out there that are facing the same situation or even worse, and God is going to bless them and protect them and especially give healing to the ones that are healing. Kana tukua kaitu niguo mahoera muno murathima na mweke wega niguikia haha kitueti na gikonfirm cia kuracia sana cia confirm this is ya murimu kwa I don't think anyone is going to play games with that. Thank you very much and God bless you. Asante. Yes. Ukitagia ile Thank you muno MC na rĩrutaga wĩra mwega mwathani arogocwo tũmũkumie Yesu Kristo ndũkĩnjoya guoko tafadhali. Thank you ndakena mũno mũndũ gũtonga rũya ũndũ na family yanyu tondũ wa gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ niĩ ndĩrakoba kũrehe pole kũrĩ inyuĩ tondũ nĩ njũĩ hatikoretwo he hũthũ tũkoretwo tũkĩaria nawe ona mũthee mũrata wakwa mũno Bishop na koguo mwĩ thĩinĩ wa mahoya maitũ na meciria-inĩ maitũ ihinda rĩrĩ ritũ mũno na njoke njũke mwĩra tondũ nĩ ndacererwo ũmũthĩ nĩngoragwo na tabarĩra ĩtagwo kĩgoco rũri-inĩ kuma thaa 10 nginya thinacara na koguo rĩrĩa ndarĩkia no ngaruia ndahũrĩra kana nĩ mambĩtie na ndakena tondũ nĩndakora no hĩndĩ mũrambĩrĩria biũ twĩ hamwe nawe mũndũ gwĩtũngaruia na njĩra ciothe niĩ hakwa mwene na bamĩrĩ yakwa o ũndũ ũmwe na ceceni ya Inooro FM tondũ we wĩ mũrata witũ kaũndũ kamwe ingiuga ngaruia okorwo he mũndũ understandĩte ministry of presence nĩ mũndũ gwĩtwo ngaruia ngaruia ona angĩkorwo ekũma wĩna kaũndũ gaku kabeke ũrĩa wothe angĩhota gwĩka nĩgetha akinye kana gũkinya thaa 10 kana nĩ ũgakũria ona gĩthae by the way ona gĩthae ministry of presence nĩ right na koguo nĩ mũtũ challenge mũno hĩndĩ ya mũndũ igua mũndũ ũyũ na kaũndũ ũkaigua nĩ gũkenda gũka
niĩ nĩndongerera o harĩa hangĩ wakĩrĩ ndĩmũrire atĩrĩrĩ mwona tũtekwaria mũno wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ aya tũkagĩkinya ũmũthĩ nĩ wĩra mũnene mũno na tarĩu no maũndũ marĩa mothe Wanjikũ agĩtoka ekĩte ningĩ thaa ici nĩongerera ciringi 10,000 mũhũrĩre indo wĩra wega tũtite wega na no wega gũkwĩrĩra atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra gĩkĩ no kĩambĩrĩria kana gĩtagatĩ no gĩtagatĩ na koguo tũgũthiĩ na mbere na kũnyitana Ngai wa mũrathime na gwĩka maũndũ mega na twandĩkĩre mũtongoria kũrĩa kwa Inooro no wega ũguo nĩ mũthikagĩrĩria Inooro mũthikĩte wega guoko nĩ mũthikagĩrĩria Inooro asanteni sana and God bless you asante sana na ndamuoya ngĩkĩambĩrĩria gũkĩmuonia marima na agĩkinya handũ rĩu agĩcanũka ona kũngĩra rĩu nĩmuonaga nĩ athire tondũ niĩ rĩrĩa ndĩrambatagia baba kĩrĩma nĩwe ũranjugagĩrĩria mwena ũrĩa akĩugaga ka Wanjikũ ciathire ciaikũrũkire na UDA ũndũ ũcio ndwagiririe tũgakorwo atĩ tũmenanĩte nĩkĩo ũguo mũbeo ũrauga ngoragwo thibitarĩ o mũthenya o ũguo ũnyonaga noguo ngarũia rĩrĩa mami ararĩ muoyo nake atũraga thibitarĩ koguo no nginya ingĩrarĩhĩirie na tondũ niĩ maitũ nĩ ahurũkire ngarũia nĩ andwaraga o kwao ngarugĩrwo kamũkimo na maitũ ũcio akĩhana tarĩ maitũ wakwa nĩkĩo ndĩyũragĩte na ũhoro ũcio mũno nĩngĩthiĩte kuo na ngatiga matunda makwa na kĩndũ kĩrĩa watigĩra mũciari thibitarĩ ndĩtindaga gũgĩũka kwanĩrĩra ngurubu-inĩ nĩndĩrekĩtie 5,000 na rĩu ningĩ nĩ ndaikia 5,000 iria ndĩragũikĩria oro rĩu nĩgetha ũkĩoneka message ũkũhũthĩra papĩrĩpirũ harĩa ndũgakiuge nĩ kakara he mũrata witũ mũno na ngarũia na Regina gũtũheaga mawĩra nĩ gĩtonga gitũ gĩgwĩtwo Naomi na no gĩtonga gĩaku ndakĩmũgucia ndamwĩra atĩrĩrĩ na reke kwĩrĩ ciana mũndũ gwĩtwo Naomi kana Queen nĩ atũhe ciringi 10,000 asante sana Naomi thank you na nĩnjikie ciakwa ndĩgagĩtuĩke ikũũkĩte kũhũra andũ kakara nĩtũĩ wendo ũkĩruta maũndũ ma mũthemba ũcio twatara wĩra ũrĩa ũrutĩire ngarũia na ũrĩa mũkoretwo mwĩ nake kũrĩa ciana karũĩ o gũkahutia watiga kũboeka nĩgetha watiga kũboeka nĩguo ndagũtũ Nyambura tafadhali nĩwe ngwĩta haha nĩgetha ũndehere mheshimiwa na tondũ hapa ũkĩrĩte ũyũ ũrĩa mũraba mũtũrĩa wĩra ndũkanamake kũrĩa Nyambura karũĩ ũkangĩ kanini ũguo ni sawa sawa, karibu sana.